Gũkũ makirima a Kenya magĩkũngũĩra kwĩhĩtithio gwa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, keheri-inĩ ga kĩharo gĩkĩ, athuri erĩ nĩo James Mbũgua na John Kamau mohete thabarĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Rwai nginyagia kĩharo-inĩ gĩkĩ, muoroto wao ũrĩ kũheana kĩheo kĩa mwanya kũrĩ atongoria aya erĩ. Ona kũrĩ ũguo, kumana na kũnyitana kwa mĩbango ya igongona rĩrĩ, erĩ aya matiagĩire na kanya ga gũkinyanĩria muoroto wao. Mũthenya ũcio kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno na kwarĩ ageni a heshima, kwoguo nĩtwakinyire handũ gwĩtuĩka kĩheo gĩkĩ mũthenya ũcio gĩtingĩhoteka kũheanwo na nĩtwacereirwo tondũ gĩtiarĩkĩte biũ. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte tuohe thabarĩ nginyagia itũũra rĩa Rwai gũcemania na erĩ aya, na harĩa tũracemania nao marĩ wĩra-inĩ wao. Haha Injinia Mbũgua agĩtarĩria wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta na mabati makũrũ wa gũthondeka mĩcongo ya indo itiganĩte. Ũyũ nĩgetha ũtuĩke mũrũthi ũguo twambaga kũcora, tũkarora mũrũthi ũyũ intaneti-inĩ ũrĩa ũhana, tũkaruta mbica ĩyo, na rĩmwe na rĩrĩa tũtekũruta mbica-inĩ nĩ tũthiaga na tũthiĩte National Park tũkona nyamũ ici, tũkarora ũrĩa mũrũthi ũhana kuma mũtwe, mwĩrĩ, mũgongo, magũrũ, tũgacora kinya ndwara, tũkona atĩ nĩ waingĩra piũ iratathi-inĩ ũrĩa ũhanaga. Na ũcio nĩguo twĩtaga Natural Habitat Status, ũrĩa ũhana wĩ gĩthaka-inĩ. Twaũcora ibati-inĩ, twaruta ndurũ-inĩ tũkamĩruta iratathi-inĩ, tũkamĩcorera ibati-inĩ rĩrĩa tũrenda gũthondeka. Ũrĩ haraya no wĩcirie mĩcongo ĩno ĩthondeketwo na mĩicũhio ya mĩtĩ kana plastic, no rĩrĩa waringaringa nĩrĩo ũraigua nĩ ibati rĩhũthĩkĩte gũthondeka nyamũ ici. Na nĩkĩo mũkuona kanyamũ ta gaka athondekete haha ũguo, karaino kanini, nĩ kanyamũ gathaka mũno gathondeketwo ona mabati o maya matigari ma tũbati tũrĩa tuothe tũtigaraga tũnini, gagacoka gakagemio wega na gagatuĩka nĩ kena thogora mũndũ wothe angĩhota kũ-afford kũgũra. Harĩ kĩheo gĩa kĩrauni kana seal kũrĩ President William Ruto na kĩrĩa maugĩte nĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 3, erĩ aya nĩ maugĩte matikuĩte ngoro ya kuoha thabarĩ ingĩ nginyagia thingira-inĩ wa iregi, ũndũ ũrĩa maugĩte marĩ na mwĩhoko no ũgũkinyanĩra. Kĩrĩ oho nĩtũkĩigĩte wega na nĩtũrĩkĩrĩirio na harĩa gĩtarĩkĩrĩire, na nĩtwĩharĩirie kũmũhe gĩkĩ ona gũthondeka ingĩ nyingĩ. Kwoguo tũrĩ na muoroto wa kũheana kĩheo gĩkĩ na kĩonekage, na nĩ makĩonekage gĩthondekeirwo jua kali. Mothe kenda wa 10 nĩ mahoete mũingĩ wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria ũthundũri wa gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩa maugĩte gwata gũkorwo nĩ ũthondekaga mĩeke ya mawĩra, no ũhote kwandandũra nduano ya ũrogoti wa magoti makĩria kũrĩ thirikari na ũtonga. Tũcoke na nĩho rĩu important mũno, athondeka kĩndũ gĩkĩ tuone kũrĩa gĩkwendeka, na indo ici tarĩu ciamenyeka ikuo nĩ kũrĩ ministry iria involved, tarĩu tourism, industrialization, nĩ kũrĩ institutions cia technical training, na ingĩnyitana na andũ aya jua kali imateithie kinya kũhota gũthondeka tools, kũhota kũ-import tũmacini tũnini tũrĩa tũngĩkũnja indo ta ici, nĩ megũthondeka na ihenya gũkĩra ũguo tũrathondeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kĩronji.